Hallelujah. Arogocwo nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwathani atũhe na nĩgetha tũcoke gũkorwo tũrĩ mbere ya Ngai na nĩgetha tũcoke kũigua ũrĩa mwathani aratwĩra mũthenya ũyũ. Tũtingĩoya ũndũ ũyũ tarĩ o ũguo na itherũ, nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai witũ ndarĩ acemania andũ ake hatarĩ na gĩtũmi, na koguo arĩa mekũgomana na arĩa mokĩte na arĩa mekũgomana hamwe na ithuĩ, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ mwathani nĩ egũtũrathima o mũndũ rita rĩake, na koguo nĩ ngwenda twambĩrĩrie na mahoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twarathima rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku na ũnene waku mwathani. Nĩ wega Baba kũmenyerera kũrĩa ũtũmenyereire ona kũrĩithia kũrĩa ũtũrĩithĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku tũgĩthaithanĩrĩra maroho maitũ atĩ meciria maitũ Ngai makorwo morotithĩtio harĩ we, ngoro citũ ikorwo igũcũthĩrĩirie ona igagweterera ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ metha ũharĩrĩirie mbere ya itũ, na nĩgetha Ngai witũ tũkũigue ona tũkũmenye. Na nĩkĩo ndĩrahoera ngoro citũ atĩ nĩ igũkorwo Baba cierekereire na kũrĩ we, na kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ ona ũmwe Baba ũngĩtuĩka kĩhingo gĩa gũtũriganĩrĩria na ũthiũ waku mwathani, nĩ kwehera tũrahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ arĩa othe mekũigua mwathani atĩ nĩ gũkũgĩa kiugo Ngai, nĩ ũgũkwaria kũgerera ndungata-inĩ yaku Baba, kiugo ro kĩmwe Jehova kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ ũcio o mũndũ witũ ũmwe witũ aigue nĩ agĩa na kĩenyũ kĩa ũrĩa ũrenda kũheana na ciugo iria ũrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakĩhoera ngoro citũ atĩ itikũiyũrwo nĩ mĩhang'o, ngoro citũ itikũgĩa na mathangania, no makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũhota gũthoma na kũigua ũrĩa ũrenda tũigue Jehova. Ngai witũ ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani, ndakeneana ona mũhunjia moko-inĩ maku Baba, ndaneana Pastor Kĩgũrũ harĩ we Ngai, ndakũhoya atĩ Jehova agĩcoka kũrũgama mbere itũ mwathani, atĩ nĩ ũkwaria ũgereire kuma kũrĩ we, nĩ ũgũtũma kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩma na kĩrĩa kĩ muoyo, kĩrĩa gĩtherũkaga ta gĩthima kĩa maĩ me muoyo, nĩ gĩgũtherũka na nĩgetha mũndũ wothe Ngai ũrogete ini mũthenya wa ũmũthĩ ahote kuona gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua Jehova. Twatiganĩria maũndũ mothe guoko-inĩ gwaku Baba, tũkĩmenyaga nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũkũhingia, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Yes, rĩu nĩ ihinda rĩngĩ mwathani atũhe na nĩgetha tũcemanie o ta ũrĩa rĩ kawaida gaitũ mũthĩ wa mathaa maya gũcemania gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ. Na rĩu ihinda rĩrĩ ndagĩka ici nĩ ngũhe cũcũ wa Ngatia na nĩgetha atũgwate ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Cũcũ wa Ngatia, ihinda nĩ rĩaku rĩrĩ. Amen. Lo que quiere, estamos dentro de la calutada, hablando de la calidad, hablando de los pies, hablando del sentido,
akera kira ona ma kira na ona ma geuna ai si ma kira ma na vitore tali na mo ne mo to ya ni yo ne ore to na ri ko na kare ti o na ke ake mo pure ya na mo ta to se ni ni se ala ta ma ki na ma ku ni ke ni ma ma si o se ni ma ku ha na mo to ya na ku te se ko ya ma o am ni na ke ake ni ta na ke ni yo na ya dia mo na ke o ke dari di mana mana tak kira tahu ya atau dari na pun ada tiga pun ada tahu nah kira atau kira atau akan tidak mampu dia masih bekerja nama kali masih ada dia pun ini dengan itu dan mungkin ada. Tapi kalau orang yogi itu kalau sekarang itu yogi, dan kalau kita berbuat maka kita ini itu bukan untuk tersenyum atau untuk tersenyum. Terus Amen. Amen. Mwathani aheo goci na nĩ thengio social nĩ ũndũ wa gũtũgwata ũgeni Ngai akũrathime. Mahinda maya nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ ngwaragia ũhoro rũcinĩ Gĩkũyũ gĩthomo-inĩ kĩa rũcinĩ na nĩ tũthomire kiugo thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere cia ciuma 4 na tũgũthomaga ũhoro wa wendo atĩ mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai nĩ ũndũ Ngai nĩ wendo na rĩu twendanage o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mahinda marĩa wendete mũndũ nĩ ũmwĩciragia wega, mahinda marĩa wendete mũndũ ndũngĩenda kuona akĩona thĩna, mahinda marĩa wendete mũndũ nĩ ũiguaga ũkĩmũmici na ũkaigua nĩ ũkwenda kũmuona. Na tũgũkiugaga atĩrĩrĩ, ona ihinda rĩrĩ kwĩna korona rĩ, we wendete mũrũ wa thoguo na mũrũ wa mami na mũrũ wa thoguo rĩ, no na mwarĩ wa thoguo no ũmone na ũhoro ona wa thimũ to tekinoronjĩ nĩ ciakĩũkire. Tekinoronjĩ ciũkĩte atĩ ona no ũhote gwĩta mũndũ na video na ũkamwona ũrĩa ahana. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai agatũthondekera gacĩra ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte. Koguo Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete ona inyuĩ
na Ngai witũ aromwĩka wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kũruta mũhothi, na mũhothi ũrĩa andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ we wĩ wa Ebenezer nĩ ũĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ona mĩhothi ya kwĩyendera ĩrĩa tũrutaga, nĩ ũĩ namba iria tũhũthagĩra, na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni onao nĩ ngũmahe ũrĩa mangĩtũkinyĩria. Menya we angĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ kũrĩa kũngĩ ũthomaga, nĩ ũrĩ kanitha ũrĩa wĩkaga nĩguo waku, kũu nĩkuo mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10 ĩthiaga. No ithuĩ tũngĩtũhe mũhothi wa kwĩyendera kana wa kũhanda mbegũ, ĩyo nĩguo tũkuoya. Na rĩu namba iria tũhũthagĩra nĩ rũri rwa ndora EGW2, na wona weka ũguo ĩkũrehe rĩtwa rĩa Beth K. Lewis. Njĩraga andũ ũguo nĩgetha tondũ ũngĩthiĩ wandĩke rĩtwa rĩa Pastor Beth, ĩgũkũrehera Beth Lewis, no gũtũma mbeca icio akaunti-inĩ yakwa, ĩrĩa njokaga no njokire na thutha ningĩ njoe mbeca icio ningĩ ndĩwacitume. Koguo kweheria mathĩna macio mothe, no rĩrĩa ũratũma ũka make sure nĩ wona yandĩkĩtwo Beth K. Lewis, na yakwa ya personal nĩ ĩrehaga rĩtwa rĩa $sign Beth mwendwa wa Jesũ. Rĩu ũngĩtũma ĩyo menye watũma akaunti-inĩ yakwa, noguo tiguo tũgũkĩenda. Onako ndĩmwĩhokeku nĩ ngũcokaga ngagĩtũma mbeca icio na ngacitũma kũrĩa ciagĩrĩire. Na angĩkorwo ũrenda gũtwara mbeca akaunti-inĩ ya CQ, no ũtũrie na nĩ tũkũhe account number. Ũgũthiĩ CQ ũmere ũrenda kũiga mbeca kwa Ebenezer, na nĩ megũkuonia kana nĩ kũiga mbeca icio akaunti-inĩ itũ. Ũngĩkorwo ũrenda gũtũma ceki, ũkorwo rĩngĩ wĩ nja ya Baltimore kana Maryland na ũrenda gũtũma ceki, no ũtũme ceki ithandũkũ rĩa marũa 9118 Berea Road. No wandĩke, ona ũngĩandĩka Baltimore no igũkinya Baltimore, zip code 21236, kana no wandĩke 9118 Berea Road, that is Nottingham, MD 21236, na mbeca icio nĩ igũtũkinyĩra. Rĩu mũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, no nyende nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Na mbere ya tũtanahoya nĩ ngwenda kũnengere atumia me haha maine rwĩmbo, na nĩgetha tũcoke tũrute. Rũgũkorwo rũrĩ rwĩmbo rwa mũhothi, koguo o mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo, wĩna mũhothi waku, we wĩ mũciĩ nĩ kũũhoera ũnyitĩte, na arĩa me haha nĩ mekũrehe haha nĩgetha tũcoke tũhoe. Koguo nyina irimũ na arĩa mũkĩrĩ nao no korwo nĩ mũgũhe rwĩmbo mũgwethete rwa kũina, rekei tũine rwĩmbo rwa mũhothi. Mwathani naniĩ nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga, Jesũ nĩndongoragia, nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie, narĩ mwendĩ mageria-inĩ, narĩ ngĩndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie, nĩũndongoreirie guoko gwaku
Hallelujah. Reke tuhoere mugothi. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndagũcokeria ngatho ona ndarathima andũ aku Mwathani. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai kĩrĩa andũ maruta mĩhothi yao Jehova. Ndarũgama Ngai wakwa ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ nĩ waigire rĩrĩa gĩothe kĩndũ gĩothe gĩkarehwo mũthĩnjĩri Ngai akanyita na arathime arĩa marutĩte. Nĩ ndarathima andũ arĩa othe mũndũ waikia guoko gwake mũhuko acoka kũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Ndakĩmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Arĩa maruta icunjĩ cia 10 Ngai ũrokĩmarathima kũringana na irathimo iria irehanaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na arĩa maruta mĩhothi ya kwĩyendera Ngai ũrokĩmarathima irathimo iria ciumanaga na mĩhothi ĩyo Jehova. Nĩ ndakũhoya Ngai andũ aku ũromeka wega. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ matuĩte gĩa kũrathimaga Baba. Kĩromaragĩrĩria rĩrĩa makinya thĩna-inĩ Ngai. Kĩromaragĩrĩria rĩrĩa mekwĩna thĩna Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Ngai wakwa nakĩo ũrĩa wothe ũtanaruta kĩndũ nĩ ũndũ ndoima. Nĩ ndakũhoya ũmũcũthĩrĩrie na maitho maku matha Mwathani. Ũcoke kũmũhingũra maitho na matũ ona ũmenyo Mwathani. Na nĩgetha kũrĩa kũrandĩkanwo kana kũrĩa kwĩna wĩra acoke kũmenya nĩ ũndũ wĩra wake wĩho Ngai. Ndakĩmarathima na ndoiga gũtirĩ ona ũmwe Jehova wĩ mũcemanio-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana ũgathikĩrĩria message ĩno Ngai wakwa ũgakũrutĩra agatuĩka wa gũconoka. Nĩ twacokia ngatho na twakũrathima. Nacio indo ciaku iria andũ maruta nĩ ndacirathimithia ngĩmenyaga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ Ngai wakwa wĩra ũrĩa ikũruta Jehova nĩ ũgũtũma andũ aingĩ Ngai magateithĩka na makona koragwo nyũmba yaku Mwathani. Makonaga ha kwĩgitia ona makona ha gũikara. Makonaga ha gũtonya ona makonaga ha gũkayagĩra. Ndagũcokeria ngatho nĩ nyũmba ĩno Mwathani. Ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Kĩmarathime no meke wega Jehova. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka tũtanamba kũingĩra mũhunjia. Koguo nĩ ngũhoya ndagĩka o ĩmwe tu. Nĩ kũrĩ na andũ arĩa marutaga karĩko karĩa marĩkanĩire na Ngai atĩ nĩ marĩrutaga o mweri na mahinda marĩa maruta karĩko kau marĩkanĩire na Ngai o mweri nĩ karehagwo kiumia kĩa mũico Sunday ya mũico kana mũthenya wa kiumia wa mũthia wa mweri na tũkarathima kĩrĩa gĩothe kĩrutĩtwo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndanengererio mbahaca ĩyo. Na tondũ ndanengererio mbahaca ĩyo ta mũtungatĩri kĩrĩa ngwĩka nĩ kũrathima na nĩgetha Ngai arathime andũ acio tondũ indo ici marutĩte matirutĩte nĩ ũndũ wa ti mũhothi o ta ũrĩa tũrutaga wa kawaida. Marutĩte igũrũ rĩa mũhothi
na makaruta mbeca icio nigetha ituike cia gwaka nyumba ĩno na ihinda rĩrĩ ona nĩ mbeca icio ithiĩte iteithĩtie nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ tũmenyete gũtikoretwo kũrĩ na andũ othe kanitha-inĩ nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra wa kũhota gũtũma kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũiganĩra. Koguo ũrĩa ngwĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kũina rwĩmbo rũmwe na ndarĩkia kũina rwĩmbo rũu no kũhoya nyitĩte bahasha ĩyo na ndarĩkia mũgambo ũrĩa ũngĩ mũgũcoka mũigue ũgũkorwo wĩ wa Pastor Kĩguro. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrĩa rũkoragwo rwĩ nyĩmbo cia kĩroho 199. Amen. Mũndũ anyitĩre waka tondũ nĩ kwenda kũhũra ndarama. Tũine hamwe na arĩa moru. Thank you, Jesus. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo. We Ngai wakwa wekaga maũndũ manene, Ngai wakwa na kanitha waku Jehova. We Ngai wakwa waragia na andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Musa Mwathani. We nĩwe wĩ kuo ihinda rĩrĩ na nĩkĩo twakũhagararia, nĩkĩo twakũneneia na twagũcokeria ngatho. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩrĩa andũ aku Daudi atuire gwaka kĩgongona, atĩ Mwathani andũ nĩ mareire indo ciao, ona rĩrĩa Musa etagia mbeca andũ mareire nginya gũgĩkinya ihinda makĩrwo matikarehe nĩ njiganu. Mwathani ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ndambararia bahasha na moko-inĩ maku. Ngai wakwa nĩ ũrona mũndũ wothe Ngai ũrutĩte mbeca nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ebeneza, na rĩu mahinda-inĩ maya Ngai nĩ ndamaneana moko-inĩ maku Jehova. Ngai witũ marĩtwa maya mandĩkĩtwo haha
tũramaneana harĩ we Baba. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ ũmũĩ Ngai. Nĩwe rĩtwa rĩake na mathĩna marĩa mũndũ enamo. Nĩwe rĩtwa rĩake Ngai na mabataro marĩa mũndũ enamo. Mangĩ nĩ andũ ao mahonio Mwathani. Mangĩ Ngai nĩ ngwatanĩro ciao na andũ ao Mwathani. Mangĩ nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩgĩte na thĩna Jehova. O mũndũ agaikia mbeca agĩciĩtaga rĩtwa Ngai. Na ciarehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ebeneza. Na rĩu naniĩ ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ndambararia moko-inĩ maku. Nĩ ndakũnengera Ngai wakwa. Atĩ rĩrĩa mangĩkorwo thĩna-inĩ na hatĩka-inĩ Baba. Ngai wakwa maroria maitho na kũrĩ we ũrometĩka. Mwathani ũromaririkana Jehova. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩtikaga kũmarĩrĩria Baba. Kĩgongona gĩkĩ maraka gĩtikahora mwaki Mwathani. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Na nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai. Mũndũ angĩgoka kuo Ngai mũrwaru nĩ akahona. Mũndũ angĩgoka kũrĩra gũkũ nĩ ũndũ wa thĩna nĩ agathirwo nĩguo. Mũndũ angĩkorera gũkũ atengeretio nĩ thũ nĩ agatuĩka wa kũhonoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakĩrathima mbeca ici Mwathani. Na andũ arĩa othe Ngai wa kĩrĩkanĩro marĩrutaga wĩra nacio. Ndakĩhoya atĩ wĩhokeku wao Baba. Kana nĩ mo contractor Jehova. Kana nĩ arĩa maragũra indo Baba. Atĩ nĩ megwĩka ũguo na wĩhokeku wothe Jehova. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Mwathani ciana cia andũ aya Mwathani. Irotuĩka cia gũgetĩkĩrĩka nĩwe Jehova. Ngai wakwa na nĩgetha rĩrĩ Baba. Nyũmba ciao Ngai itikanage mũndũ ona ũmwe. Itikanage na hĩndĩ ikaga mũndũ. Ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Itikanage hĩndĩ kũngĩkaga mũndũ. Ũngĩhoya ithenya rĩa bamĩrĩ ĩyo Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Kĩgũrũ agĩũka nĩ ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. Rũgama na ndungata yaku Jehova. Na nĩgetha kiugo kĩrĩa kwaria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Gĩkorwo nĩ kiugo kĩna mũthingi mũrũmu. Gĩkorwo nĩ kiugo tũngĩigua rĩo roiga Ngai. Nacio ndaimono iria ciũkaga. Kũhĩtahĩta kiugo kĩa Ngai mbere. Nĩcio ndahĩtiria thakame ya gatũrũme. Nĩcio ndaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndandikĩrĩra atĩrĩrĩ Mwathani. Atĩ arũgama haha Ngai wakwa kwaria rĩ. Araika Ngai nĩ mekũrũgama nake. Roho Mũtheru nĩ ekwaria thĩinĩ wake. Na ithuĩ no tũgũtuĩka kwĩrathimĩrwo. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani na mũhonokia ithuĩ twahana twacokia ngatho. Amen. Mũrwaithe itu karibu. Thank you, God. We give you all the glory. Yesu mwega. Wende kwa nani bwana mwega. Ni wahao kidi ya mwali bwana. Nikiwega. Kwa takugira mtambo ni mwathani wosho. I mwathani kidi ala gere na kidi gota yake kwa Paulo. Eri ya do Filipi. Ati ni mwathani urutaga wĩra thĩinĩ witũ. Agatwendithia na agatũhotithia kuruta wĩra wake. Bwana nĩ rogocwo. Nĩ tondũ kwa andũ aingĩ mũno mangĩenda kũrutĩra Ngai wĩra no matingĩhota. Na kuna andũ aingĩ mangĩhota no matirenda. Atĩ nĩ Jehova ũtũhotithagia na agatwendithia kũruta wĩra wake. Ũguo Ngai ũcio kwendithĩtie kũingĩra mũtambo-inĩ arakũhotithia kũruta wĩra wake ũrĩa wothe endete. Ngai arokũrathima nĩ kũingĩra mũtambo-inĩ. Ngai nĩ ũrathimaga andũ ake. Na kĩrathimo gĩũkaga nĩ tondũ wa ciĩko ciaku iria wĩkĩte. Ti o kĩmwe tu, ciĩko nyingĩ wacituranĩra. Ũrĩa wĩkire rũcinĩ, ũrĩa wĩkire ira, ũrĩa wĩkire ũmũthĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo mathiaga irathimo. Nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ mathikĩrĩirie ahunjia arĩa mokaga magoka mũnyitĩri mũyo. Andũ aingĩ nĩ mathiaga magathikĩrĩria ahunjia arĩa mokire thikũ ici arĩa tũrirwo nĩ Bibilia. Atĩ nĩ magoka makuana njũĩ. Atĩ na muoroto wao nĩ kũrĩa ng'ondu cio tondũ nĩ ngoroku. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Na wona tũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũrĩa ciugo cia Ngai na njĩra nguhĩ. Nĩ tondũ twĩna mathaa manini mũno. Twĩtwo mũthenya wa kiumia nĩguo tũgĩthikĩrĩria ndeto cia Ngai na tũkahurũka.
no andå magire mä hang'o atä å ngä tia wongerera ndagä ithano kiunjå-inä andå nä makåmena no ngai witå ro te mathä ro gå cå reke tå thome ibuku rĩa Mathayo nä injiri ya Mathayo mũrango wa 33 mũrango wa 23 mũhari wa 34 nginya 37 kana hau no gũtũmia Mathayo 23 na ndĩrathoma kamũhari ka 34 na rĩu mũndũ ũngĩhota kũrũgama one mũciĩ no ũrũgame tondũ ti ũrarũgamĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ngũmũrekeria anabii ona andũ ogĩ na andĩki marũa na amwe ao nĩ mũkamoraga na mũmambithie mĩtĩ igũrũ na amwe nĩ mũkamahũrithĩria thunagogi-inĩ cianyu na iboko irĩ njaga na mũmanyarire kuma itũũra rĩmwe nginya itũũra rĩrĩa rĩngĩ nĩguo atĩ inyuĩ mũcokererwo nĩ thakame ya andũ othe athingu ĩrĩa yanaitwo thĩ gwata thakame ya Habili ũrĩa mũthingu nginya thakame ya Zekaria mũrũ wa Barikia ũrĩa woragirwo gatagatĩ ka handũ harĩa hatheru ha kĩgongona. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ maũndũ macio mothe magakinyĩrĩra rũciaro rũrũ. 37 atĩrĩrĩ Jerusalemu wee ũragaga anabii na ũkahũũra na mahiga arĩa mareketio kũrĩ we. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩria ciana ciaku hamwe o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo nguru-inĩ ya mathagu-inĩ mayo na wanarega. Mwathani arogocwo. Reke tũikare thĩ. Ũcio nĩ Jesũ ũrarĩra arauga wũi Jerusalemu. Na kiugo kĩrĩa ngwendaga twarie nĩ kĩo gĩa gĩthũngũ kiugaga authentic kana kĩndũ kĩna ũma, kĩndũ kĩrĩa kĩama merĩa ki. Na nĩ tondũ he andũ mahonokaga ũhonokio ũrĩa wa ma na he ũhonokio ũngĩ ũtarĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ndirikanaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ o ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo. Injiri ĩno ya Mathayo ĩgĩthira Jesũ erire andũ atĩrĩrĩ injiri ĩno nĩ ĩkahunjio thĩ yothe itaneka atĩa itanacoka. Nĩ tondũ nĩ amenyaga he injiri ĩngĩ ĩgoka ĩtekĩte atĩa ĩtaringanĩte na injiri ũrĩa areka atĩa ahunjirie hĩndĩ ĩyo. Ũguo no ũkorwo ũkĩigua injiri no ti injiri kũrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda twĩcirie kũgĩa na injiri kana ũhonokio kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kũrĩ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ indo kana nĩ kũrĩ injiri kana ona ũhoro wa wĩtĩkio ũtarĩ wa ma kana ũhonokio kana kĩĩrĩgĩrĩro tũngĩta na gĩthũngũ kana indo kĩrĩa kĩaragio rĩu fake. Ũngĩkorwo wĩna noti igana rĩmwe bũrũri ũyũ kana noti ya 50 ũmĩtware bengi nĩ mathiaga makamĩrora kana nĩ ya ma katiguo. He ũndũ wĩkagwo makamenya ĩno nĩ ya ma. Na wamenyaga nĩ ya ma nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ moĩ kũrora kana ĩyo nĩ ya ma na mena indo iria cingĩhota kũmahotithia kũmenya kana mbeca icio nĩ cia ma. Nĩ tondũ andũ no mathiĩ methondekere mbeca mĩciĩ na mathiĩ gwĩka atĩa gũcihũthĩra. Ũguo na Bibilia nĩ twĩrĩte atĩ tũkageria maroho na tũkageria andũ arĩa marĩkaga atĩa marĩũkaga kũrĩ ithuĩ gũtũhe ũhoro. To mũndũ woka ũkamũhingũrĩra ngoro no ũkamũgeria na ũkamũrora ũkamenya kana mũndũ ũyũ nĩ atũmĩtwo nĩ Ngai kana nĩ mũndũ wa ma. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ andũ aingĩ
nĩ makoragwo magĩũka kũrĩ inyuĩ na magĩũka kũrĩ niĩ no matitũmĩtwo nĩ Jehova. Na no mũhaka tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkũrana mũndũ wa ma, injiri ya ma, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma, kiugo kĩa ma, ndũmĩrĩri ya ma, ona ũrathi wa ma. Mwathani rogocwo. Tondũ nĩ mokaga makiuga atĩrĩrĩ, he mũnabii ũkĩte itũũra ritũ. Mũnabii ũcio nĩ wa ma. No Mwathani atũria atĩrĩrĩ, nĩngamũhe Roho Mũtheru eta kĩmũrĩ kĩega. Mwathani rogocwo. Roho Mũtheru nĩwe ũhotithagia we kũmũrĩka kĩrĩa wareherwo kana gĩoka maitho-inĩ maku kana mbere yaku. Na wona wakĩmũrĩka, Roho Mũtheru akũhotithia kũmenya kana kĩndũ kĩu kiumĩte kuma kũrĩ Ngai kana kiumĩte kuzimu. Nĩ twathoma ciugo ici na nĩ Jesũ waririe. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩngamũrekeria anabii ona andũ ogĩ. Anabii nĩ andũ arĩa moigaga atĩrĩrĩ, Jehova aroiga ũũ, kana Jehova mũnene wa ita aroiga ũũ. Na matukũ maya tũratũra rĩ, ndikana nĩ wanarora maposta mandĩkĩtwo gũkũ nginya intaneti-inĩ. Andũ moiga prophet fulani nĩ aroka, kana mũtimuona. No mũnabii ũcio rĩ, arĩhio nĩ Ngai. Ndikuga nĩ wa maheni kana nĩ wa ma, no nĩguo ndĩrenda gũkũria we. Wĩyũrie hĩndĩ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria ciugo ici ciroka mahinda maya. Ũcio nĩ mũnabii. Mũnabii nĩ mũndũ ũgũga, ũũ nĩguo Jehova aroiga mahinda maya. To mũhaka eke ciama, no nĩ mũndũ ũiguĩte kuma kwĩ Ngai, na mũndũ ũramenya meciria ma Ngai, na mũbango wa Ngai igũrũ rĩa andũ a Ngai, igũrũ rĩa kanitha wa Ngai, igũrũ rĩa bũrũri wa Ngai, maũndũ marĩa mothe Ngai arenda mekwo hĩndĩ ĩyo. Ũcio nĩ mũnabii. Atĩ nĩngamũrekeria anabii. Koguo Ngai nĩarekagia anabii. Na nĩngarekia andũ arĩa metagwo ogĩ. Na andũ ogĩ nĩ ta mũndũ ta ũrĩa etagwo Saũlũ, etagwo mwandĩki marũa. Na andũ acio metagwo andĩki a marũa, metagwo ogĩ nĩ tondũ mathomete watho. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũigue makĩaranĩria kota Kenya, metanaga my learned friend. Nĩ ta andũ angĩ matathomete. Nĩ tondũ macio nĩ andũ ogĩ, nĩ tondũ mathomete watho. Nĩ moĩ watho ugĩte ũũ na nĩmahotaga kũ-interpret kana gũtaũra watho. Na macoka tukaga atĩrĩrĩ, na andũ ogĩ na andũ andĩki a marũa, na amwe ao nĩ mũkamoraga. Na gĩtũmi kĩngĩ gĩtũma ũrage mũndũ nĩ kĩĩ? Nĩ kwaga kũmenya mũndũ ũyũ, mũndũ no oke gwaku ũtukũ, wĩcirie nĩ mũrogi kana nĩ mũici, no mũndũ ũcio agakwĩra kĩĩ? Ndũmĩrĩri njega. Mwathani rogocwo. Andũ aingĩ manoragwo na Kenya metwo atĩ nĩ ahoi ngoma. Katiguo. Mũndũ mũhukaje gũthiĩ gĩcagi, ng'ania rangi kũhoya ngoma, na gũtirĩ mũndũ wĩna ũma waguo, makũraga mũndũ. Na Jesũ nĩwoigire atĩrĩrĩ, atĩ nĩngamũtũmĩra anabii, andũ ta Jeremia marĩ kuo, andũ ta Mutha marĩ kuo, andũ ta Elija marĩ kuo, andũ ta Johana marĩ kuo, na nĩ moragirwo. No andũ arĩa mamoraga meciragia atĩ nĩngĩmarutĩra kĩĩ? Igongona. Ũngĩaga gũkũrana atĩ mũndũ ũyũ atũmĩtwo nĩ Ngai kana atũmĩtwo nĩ ndaimono kana nĩ gwĩtũma etũmĩte, hau hoiki tu wagĩte gũkũrana nĩho hekũrehe ũtiganu waku wa kũingĩra mwaki-inĩ kana kũingĩra muoyo-inĩ. Na nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie tũgĩe na ũhoro wa roho wa gũkũrana, tũkamenya kĩndũ gĩkĩ kana kĩo gĩkĩ kiumĩte kwĩ Ngai, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩama kana ti kĩama, kĩndũ gĩkĩ nĩ fake. Tondũ andũ aingĩ arĩa moragire Johana meciragia Johana nĩ gwĩtũma etũmĩte. Ona hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athire akĩnyitwo na akĩũragwo, meciragia atĩ nĩ Ngai mararutĩra kĩĩ? Igongona. Na maita maingĩ Jehova nĩokaga, agoka kũrĩ niĩ, agoka kũrĩ we, agoka kanitha-inĩ wake, to kanitha ũrĩa wĩ Afrika kana wĩ Amerika kana wĩ Asia, no nĩ kanitha wake thĩ yothe yarũma. Na andũ maneciria atĩ nĩ ndaimono yoka. Ngai no akwĩre ũndũ ũtangĩenda kũigua, no akwĩre wĩke ũndũ andũ
Andũ manderwo matige wĩra nĩ Ngai nigetha manjie kũhunjia injili makiga iyo ucio nĩ mũgambo wa kĩ wa daimoni. No nĩ kĩreka atĩa ũraria kana gĩa kwĩra uma bũrũri wanyu no we harĩa bũrũri ũcio ikaraga wĩigĩte biacara nene mũno Naivasha kana Naikuru kana Kiambu kwanyu kana Metumi kwanyu na customer ciothe cio harĩa hangĩũrũkĩra no hau hanyina wang'ania kana wĩna wang'ania no nginya yakora ĩgatĩa umĩra tondũ ona Ibrahimu erwo nĩ Ngai ĩgatĩa aime bũrũri wao tondũ andũ acio no magũtũcũrie thutha, andũ acio no marage gũtũma ũiru kuma kwĩ Ngai nĩ tondũ we nĩ ũmatĩte gũkĩra Ngai. No korwo ũtĩte wĩra waku na boss waku gũkĩra ũrĩa ũtĩte Ngai na ndiakorwo nĩ hihi akorwo ti wĩra ndiakorwo tu tũroiga no nginya gĩkwĩra no ũrĩa tatarĩ Ngai tondũ ũrĩngĩ atĩrĩ tondũ wanjĩra-rĩ na nĩ ũĩ mwathani ndĩna nyũmba na ndĩrarĩ harĩ na ndĩna mathĩna na mami nĩ mũrwaru-rĩ na ng'ani nĩ ũĩ nĩ ndĩmanyitagĩrĩra-rĩ ngwĩka atĩa we tiwe Ngai. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai akũrathimĩte nĩgetha ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ andũ acio ĩkaga atĩa ũcapotaga ũguo ona ũngĩkuĩka na wehere Ngai he ũndũ ũngĩ angĩũka eke atĩa arore andũ ake tondũ ũndũ ũcio nĩwe wombire na nĩigĩte wega atĩ ndagatũtiga kana atũtirike ori tondũ nĩ mũhũgĩ kwa Isiraeli mwathani rogocwo roho wa gũkũrana na nĩgetha tũmenye kĩndũ authentic. Wona kĩndũ ũkamenya kĩndũ gĩkĩ kiumĩte kwĩ Ngai kana kiumĩte kwĩ mũcukani. Na maita maingĩ andũ manaregana na ndũmĩrĩri ya Ngai mageciria yumĩte kuma kwĩ mũcukani. Na nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtikanae gũthiĩ kũhingĩrĩria mũbango wa Ngai kana gũthatia kana gũthahia mũbango wa Ngai tũgeciria atĩ nĩkĩ tũrateithia. Tondũ andũ aingĩ manathahia na magathatia mũbango wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao mageciria atĩ nĩkĩ maratungatĩra. Manathiĩ rũgũrũ ithembe ritũ mathiĩ itherero magathatia wĩra wa kĩ gũthatia na gũthahia nĩcio igĩrĩ gũtomithia ona ona gwĩkĩra gĩko tondũ we nĩtũthiĩ itherero ũgathiĩ rũgũrũ rĩngĩ twathiĩ gũthahia ona wĩra ũrĩa mathenya gũtaga gũthiĩ kũruta wĩra ũcio-rĩ nĩwaga kũu nĩwathata. Koguo ũkona ũrĩa wanathatia ona mũciĩ gwaku Ngai akwĩrĩte wĩke ũndũ ũkakwĩka mũciĩ waku ũgatuĩka wa gũtoma mũbango wa Ngai ũgatuĩka wa gũtoma nĩ tondũ wa gwĩciria atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria atĩ nĩ mũcukani ũraria. Na thikũ ici nĩ kwagĩire kanitha rĩu twakũraga na nĩ njũa maita maingĩ mũno na nĩ nyendaga andũ mathikĩrĩrie na nĩ nyendaga mũndũ ũngĩkorwo wĩna kiuria gĩkĩ ahũrĩre thimũ. Tũgĩkũra tũtiragwo twaigua kiugo atĩ ndaregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo na gĩtirĩ Bibilia-inĩ. It is not there. Nĩ ndaregana na thĩinĩ wa rĩĩtwa na nĩ ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ rĩrĩa Jesũ ahingire aturutaga we mwenyewe na nyendaga gũtigĩrĩra andũ a Ngai nĩ manyita ciugo iria mwathani aragia. Atwĩrire tũkũhoya tũkahoyagwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũũke gũkũ thĩ. Ũrĩa wendete we wĩkwo atĩa? Wĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũrĩa we wendete mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguo gwĩka atĩa? Nĩguo gwĩkĩka. Akorwo ta nĩtĩtie atĩ nĩndarora mũndũ ta nyina wa ng'ombe igĩrĩ mũtumia nĩathakara mũndũ ũyũ kũhikia. I claim her in Jesus name. Na nĩ mũtumia we. Rĩu-rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkũhũthĩka kana rĩu nĩ ũkũra gũkua. Ũkona ũrĩa tũthiaga tũgathahia maũndũ ma Ngai. Ũkona nyũmba nĩ ene na nyũmba ĩyo yaciarirwo na mahoya. Mwene nyũmba ĩyo akĩmĩgwatĩra nĩ andũ mahoire na magĩrĩra Ngai mũndũ ũcio kĩheo. Na ũkamĩona ũkaiga nĩ weka atĩa? Nĩ wamĩ-claim thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkaigua atĩrĩrĩ ũcio no Jesũ kũna shortcut
handu ni mwathani tondu ni wandehe guku ri na ni we mwathani ni njegi ni ikara handu hegari guikara ku no tondu we ono boyagia ni njo ni ku no boya andu matioyaga uguo mega in Jesus name makaiya thini wa rĩtwa rĩa Jesu makoya atumia na thini wa rĩtwa rĩa Jesu tondu guo mahenetio na mahithia maka maundu macio mararĩ meciria Jesu maratungatĩra mbeca ngai cia hothoka thĩinĩ magacia in Jesus name mũndũ agũraga igatĩ yakĩrwo na ti ndahetwo rũtha nĩ athuri kana kĩ akĩya no Jesu aratungate akagũra ngari ya goro mũrakinya ndĩratungatĩra Jesu in Jesus name ugatiga andu aria mabatarĩtio nĩ gũtungatwo andu mararĩra ũkagũra ndege mwathani roho ũcio ũkiuga no ngĩreka atĩa na ũũ nĩguo ngwendaga kũnyita authentic nĩ message authentic ya Ngai nĩ ĩrĩa maimĩte kwĩ Ngai mũndũ kwahota kwa Habakuku rĩ nĩ atĩ aikaraga itũũra rĩrĩ tuikaraga rĩa Botu kũndũ kwarĩ andũ aganu oru andũ arĩa aganu nĩ metĩi ũkwona no gũtherema mareka atĩa maratherema maũndũ mao magĩraga andũ mathiaga nginya maigua makanitha makinya magũcinũra na magũcinũrĩria na Ngai waku na maũndũ mao matirĩ meka atĩa matoma kana magakwama kana makwata mathi magatuba no andũ arĩa metĩkĩtie Ngai andũ arĩa makorwo makĩhoya ũndũ mwana mathĩna na mũthenya mũndũ ũcio ta wa Habakuku agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩũria Ngai nĩ nginya rĩ ngũtũũrania na maũndũ ma ũhinya nĩ nginya rĩ mwathani uga atĩ we wĩ mũtheru atĩ nginya maitho maku matingĩtĩkĩra kuona ũũ ona andũ matingĩtĩkĩra kuona mehia nĩ nginya ũtũmaga ũtũmenyere maũndũ maya mothe ma ũhinya maitho-inĩ makwa atĩ andũ arĩa aganu no gũtherema maratherema na arĩa moigaga atĩ nĩ aku arĩa ehokeku arĩa athingu mathiaga no kwĩhinga marahinga magĩte hinya mahorerekete kawatigire gũtuĩka Ngai mwathani roho ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Habakuku arĩ mũnabii na marĩ na gĩtondũ Ngai ndarĩ njika na iguire akĩmareke ngwĩre Habakuku no thikĩrĩrie wega Habakuku tondũ nĩ ndĩraria atĩ he ũndũ ngwĩka na nĩ ũkũwona na no ona gũtuĩka nĩ ndakwĩra ndũgetĩkie nĩ ndeka ũgeciria no ũgeciria nĩ ndaimũneka atĩ I'm going to do a dig in your life atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkuona nĩ nini kwĩka no ndũgetĩkie nĩ niĩ na ona mũthenya wa ũmũthĩ he ũndũ Ngai areka na akristiano aingĩ matirĩ metĩkia nĩ Ngai ũreka meciria no mũcukani na nĩ kĩhĩndĩ ciothe handũ hamakorwo makĩgoca Ngai they are binding maiga nĩ ngomore nĩ kama tũkĩana no wa gũkũrana hĩndĩ ĩrĩa Ngai areka maũndũ nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ morĩte na ũngĩaga gũkũrana mũndũ ũrĩa Ngai agũtũmĩire we nĩ wora he mũtumia wĩrĩga gũkũĩrwo wĩtagwo Julia atĩrĩ ndũmĩirwo Jesu ndũmĩirwo Jesu ndũmĩirwo Jesu witũ ndũmĩirwo Ngai agũtũmĩra mũrũ wake Mesia wa kũhonokia wona angĩũka ũkora nĩkĩ nĩ mũndũ anga gũkũnyarira wamũrega ti mũndũ ũcio waregana na Ngai ũkaga gũkũrana nĩ kahũngĩ tũngĩtuĩka akwĩra na roho wa gũkũrana hĩndĩ ciothe wathiĩ kũrĩa wathiĩ nginya wĩra-inĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno tũrĩcemanagia nao nginya wĩra-inĩ nginya customer nginya patient na client ona andũ mũikarĩte nao bathi-inĩ tũgĩe na ũhoro wa gũkũrana mũndũ ũrĩa Ngai atũtũmire hĩndĩ ĩyo tondũ wanga kũario nĩ mũndũ ona kwĩndũkĩga thubu na hihi na mũndũ ũcio ndakwaga thubu tondũ mũnyotu no nĩ Ngai ũrenda kũrora kana wĩkĩ kana nĩ ũtũraga wĩ mũtana mwathani roho ũcio ũkanjĩ kwĩyĩtĩkĩra mũndũ thubu koragwo so gathubu gaka nĩ gakwa na mũthee wakwa no anjũire thubu na gathubu gaka harĩa kũraga no kũima ho na mũthuri wakwa ndakĩnyua thubu gĩtigo ciuma haleluya na tũkona ciĩgwatio cia kwaga gũtungatĩra Ngai
kana kwa gwika wendi wa Ngai. Na nĩguo Jesu athire akĩrĩra mũno aingĩra Jerusalemu. Woi Jerusalemu, Jerusalemu, ndanagũtũmĩra andũ. Na nĩguo Mwathani enda kanitha nĩyo Jerusalemu. Tondũ Jerusalemu nĩkĩo gĩikaro kĩa Ngai. Na we nĩwe gĩikaro kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agũkorwo woi Jerusalemu, na nĩguo ndanageria gũgũcokanĩrĩria ũrĩa ngũkũgeria gũcokanĩrĩria tũcui. No ndũngĩenda. Na maita maingĩ andũ a Ngai marageria gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai, marageria kũrehwo hamwe nĩ Ngai. No tondũ their mindset ũrĩa mabangĩte, nĩyo Biblia ĩgĩtũguoga they have a stiff neck. Atĩ marorete na gũkũ ona gĩrĩa kũmacokia mũno matigĩka atĩa. Kũrĩa marorete nĩkuo marenda gũthiĩ. Na matingĩgarũrũka. Metagwo stiff neck. Nĩ ta ngingo ĩtangĩgarũrũka, nĩ ta ngingo ĩtangĩthiũka rĩngĩ. It's stiff. Ngai witũ aratũteithia tũtikanagie na ngingo ta icio citangĩgarũrũka. Kwĩhũgũra ũguo kana kũhũgũra mwena-inĩ. Atĩ ko tũrorete atĩ tũtingĩgarũrũka. Nĩ kaba tũngĩtuĩka a kũgĩa na roho wa gũkũũrana. Tondũ Jesu nĩaroka na ndegũikara. Na maita maingĩ ona matukũ ma tene hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aceragĩra andũ ake, ndokaga na kĩũndũ gĩgũtũma andũ mamenye Jesu nĩ Ngai. Okaga maita maingĩ na mũndũ ũtaroneka atarĩ na riri, kana atarĩ na maũndũ mangĩtuĩka mũndũ ũcio atĩ no atuĩke wa kwendeka. Mwathani roho ũcio. Tara mũndũ ici ta Ibrahimu, hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo nĩ Ngai rĩa mbere, Ngai okire marĩ athuri atatũ, Mwathani roho ũcio, marĩ athuri atatũ. Na gũtirĩ mathuri acio marĩ araya kana marĩ akuhĩ, marĩ athuri a kawaida. Na wona mathiĩ hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu athiĩ agĩtira maitho akĩona aya athuri maroka, athanire kĩ? Mathĩnjĩrwo gacaũ. Na magĩkandwo mũtu magĩthondekerwo tũmĩgate na makĩrĩa na makĩhũna. Na Biblia ĩtwĩraga atĩ hau ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria atĩ no Ngai akiuga atĩrĩrĩ ndingĩthiĩ kĩ? Ndungata yakwa ndundu. Ũguo Ngai ithe arĩ ũmwe wa athuri kĩ? Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai akĩaria, Ngai ithe nĩwe waririe. Akiuga ndekũhitha ndungata yake kĩ? Na makĩanjia kwaranĩria. Ũguo Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa onaga athuri magĩũka, ti athuri marĩ na maũndũ manene. No nĩ tondũ Ibrahimu arĩ mũtana, nĩkĩo athire akĩgwatĩra kĩrathimo kĩu kĩa Ngai ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru. Na maita maingĩ ona mũndũ ta Elijah hĩndĩ ĩrĩa athire itũũra rĩa Serapha, ndarĩ na riri. Ona mũthuri ũngĩ ũcio wĩtagwo Elisha, gũtuĩka atĩ kĩhara gĩake kĩarĩ kĩhunyũku mũno, ona kĩagwo maguta ma gũkama, kĩarĩ kĩhunyũku mũno. Na ihĩĩ ciathire cikenja kĩhara kĩarĩ kĩhunyũku, makenja kũruma ndungata ya Ngai. Na makĩrũmwo ihĩĩ ici cikĩrũmwo nĩ Ngai. Nĩ mũthomaga rũgano rũu? Tondũ wa kũnyarara ndungata ya Ngai, tondũ na kĩhara kĩarĩ kĩhunyũku. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai aracerera andũ ake, ndokaga na maũndũ manene, agagatĩro gakenagia na kĩrĩa na notheri mwena okaga rĩngĩ tarĩ gatumia gakũrũ, kana gathuri karoneka tarĩ gathuri karatondoira, kana gathuri karenda gũteithio. No he ũndũ Ngai arenda kuma kũrĩ we. Nĩ tondũ Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ watuĩka ciko njega rĩ, ndũhega tarĩ ũkomberera mũndũ ũrakombera, ũhe mũndũ ũramenya ũcio wanakĩhota gũgũcokeria guoko. Mwathani roho ũcio. No thikũ ici andũ matiheaga mũndũ ũtangĩcokia guoko. Mamba makarora makamenya mũndũ ũcio nĩarĩ gakari kũgũigia mathiko rĩ, no aheane ngari hĩndĩ ya mathiko. Ũgĩkorwo ndĩna thĩna rĩ, no hũthĩre kĩndũ kĩrĩa position yake kana kĩna, no hũthĩre mwarĩ kana mũriũ. No mũndũ ũtangĩcokia guoko na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, andũ aingĩ ona matinda kũigua ũhoro wa Mwathani roho ũcio. Mũthuri ũmwe wahunjagia kũrĩa gwĩtagwo Spokane, he ngwatanĩro wĩtagwo Pastors Fellowship. Pastors magĩthiĩ kũhunjia na Spokane, makĩgĩa na kĩhunjio gĩa thikũ ithatũ na athuri a kanitha.
na hĩndĩ makinyire kuhe mũtungatĩri ũmwe ndikũmũgweta rĩtwa akinyire kũu na mũthuri ũmwe wa itũra rĩu kũrĩa marĩ na ngwatanĩro ĩyo ya pastors na athuri a kanitha agĩũka agĩkora mũhunjia ũcio warĩ mũnene akĩmwĩra ndacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ gũkuona tũrĩte ndĩriragĩria gũkuona ona gũkũigua ũkĩhunjia ũtarĩ TV-inĩ kana ũtarĩ redio-inĩ na ndacokia ngatho mahoya makwa nĩ makinyu haleluya akĩcokeria mũhunjia ũcio mũno ngatho nyingĩ mũno mena mũtumia wake nake mũtumia wake agĩthiĩ nakũu akĩnja kũhagũra atumia makĩagaga atungatĩri moka mwathani wagocwo nĩ mona mbica ĩ nake mũthuri wake rĩ ũcio wĩra mũtungatĩri ũyũ atĩ nĩ akenete mũno nĩ kũmuona na nĩgetha aigue akĩhunjia rĩ agaikara haha mbere ndungata ĩno yake yanjia kũhunjia rĩ ndagĩka nĩ ĩtakinyĩte rĩ mũthuri ũrĩa rĩ agĩcoka na akĩnjia kũng'oroka nginya ũkĩra agĩtũmakagiria kũmũkĩria na ndareka atĩa akĩrekwo akome kĩhunjio gĩgĩthira harĩa tũ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ agĩũka no mũhunjia ũraria tondũ arĩ ahunjia thikũ ithatũ agĩũka gĩikaro harĩa rĩ na gatagatĩ-inĩ ka mũthuri ũcio na pastor ũcio wakĩte kũnjĩkĩra mũhunjia mũnene rĩ hatiarĩ mũndũ ũngĩ gatagatĩ-inĩ nĩ handũ nĩ ta ũguo aje kũhunjia thutha wa ndagĩka ithatũ kana ithano rĩ mũthuri wĩkome akajĩthiĩ kũng'oroka no ririkana rĩrĩa erĩte mũhunjia ũyũ atĩ nĩakenete mũno kũmuona na nĩacokia Ngai nĩacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa mũhunjia ũyũ na mahoya make nĩ makinyu nĩ kũmuona atĩ rĩu aigua rĩu ndũnakwenda kuo mũthĩ mahoya make nĩ makinyu no mũthenya wa mũico kĩhunjio kĩrĩa kĩa mĩthenya ĩtatũ rĩ mũthuri ũcio nĩacokire na agĩũka na aikaro harĩa aikarire o tũrekaga mũthuri aikarĩte tũthomere na andũ makĩthumbũria rĩ andũ manjia gũthoma rĩ agĩko haleluya no kwarĩ kĩhunjio gĩathira rĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ wacũngaga rĩ nĩathire kwĩ mũhunjia ũrĩa akĩmwerekeria nĩgwamba kũhoya kũrekerwo nĩ tondũ wa ithe wa ng'ania nĩonire nĩakũrire nĩakenaga mũno nĩ gũkuona na nĩakenaga mũno na nĩageire mũno nĩ gũkuona na nĩangĩendire mũno gũkorwo agĩgũthikĩrĩria na nĩnjũĩ ona nĩ ũrakarĩte kana ũkaigua nĩkĩ mũthuri tarĩ matharaũ no nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania rĩ aratũraga thibitarĩ nĩna cancer stage 4 na ndawa iria aheagwo nĩ ndagĩtarĩ citingĩmũreka akorwo aiguĩte nĩ cikũmũtũma akome na ahetwo nĩ ndagĩtarĩ kĩndũ ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ ũguo akue rĩu na nĩakoretwo akĩĩrirĩria tu ũka gũkuona na igue ũkĩhunjia ona ũguo ndagĩka ĩmwe mwathani rogocwo hĩndĩ kũhanaga rwano rũu rĩ na nĩ rwaro rwa ma ngwĩciria ũhoro wa mũthuri ũcio atĩ athire era mũhunjia ũyũ mũnene atĩ nĩakenaga acoke oke hau akomere ũngĩigua atĩ nĩũkwĩrĩte tarĩ matharaũ no ona ndarama maigire mũthuri ũcio akĩra mũhunjia atĩ nĩakenete mũno na nĩ ihoya rĩake rĩkinyĩte kwĩna mũhunjia ũyũ rĩ gĩtona tarĩ kĩrĩ ndũranyita what is going on no hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ũyũ athire kĩũguo agũire maru-inĩ make nĩ sorry nĩ tondũ meciria manyu manamo ti mkĩ ngwĩciria nĩ mũndũ ũroka kũnyarara nĩ ndĩra mendete kwaria mũno kũrĩa igũrũ atĩ nĩgetha woneke tarĩwa no mũthuri ũyũ he was genuine he was authentic endaga gũthikĩrĩria akĩra mwathani nyendaga kwĩna tung'ania na ndamũmũna ũndũ no ngĩnjĩta nĩrũke nĩ sawa rĩu maita maingĩ no wone ũndũ na wĩcirie meciria marĩa matarĩ mama kana wĩcirie ũndũ ũtarĩ wa ũrĩho na nĩ wega tũngĩaga kũ-understand ũndũ tũkoragia mũndũ ciũria kana tũkoria Ngai ciũria kana tũkageria tũkenda kũmenya nĩkĩ gĩatũma ũndũ ũthiĩ na mbere
nĩ tondũ maita maingĩ andũ nĩ morĩte njĩra ya Ngai kana makorora raini nĩ tondũ matiroria ciũria, matirathikĩrĩria kuma kwĩ Ngai. Mona mũndũ akiuga mwana mũirĩtu oimĩte na kũu ũguo, makaiga atĩ mũirĩtu ũcio akĩgĩa nĩ ararĩrio nĩ Ngai, andũ othe mageka atĩa? Makamũrũmĩrĩra rĩrĩ prophetess. Mũkanjia kũmũgũra maĩ, mũkanjia kũmago, mũkanjia kũgũra gwatũ tũtaurũ twa gwĩthamba, na wona mwethamba tũtaurũ tũu mũgũthera ta kĩ? Ta ira. Mũndũ akamũhũra biacara, mũkiuga mwathi kĩ? Mũkiuga mwathi matuinĩ. Ngai arogũteithia gũkũrana ndungata ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai no mũhaka arĩgũtukwe roho wake atige kĩmũrĩ gĩa gũkũhotithia kũmenya mũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai na ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ ibilisi. Na ngĩrĩkia Jesũ gĩtũtũria atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ wake weka atĩa? Ũkora tiga weka atĩa? Wagwĩte. Gũtirĩ ng'ondu yake ĩkora tiĩgaya. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo he kĩndũ ombĩte thĩinĩ witũ kana ekĩte thĩinĩ witũ kana waku na wakwa na ũrĩa ũngĩ, atĩ we no wĩtigire wĩke atĩa? No wĩtĩkĩrire gwĩte atĩ ng'ondu ciake acihotithagia kũmenya, he enables them, agacihotithia kũmenya ũcio nĩ mũgambo wa mũnene wako, mwathani roho ũcio. Ũcio nĩ mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa wakwa, mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũcio nĩ Ngai. Na ndacitwaraga handũ semina, no nĩ agaciĩkĩra kĩndũ cikahota. Ũrĩa wonaga ona ng'ombe ithano cigĩciara, gacaũ gaka gatigithĩ kũnga kĩ? Ng'ombe ĩngĩ gathiĩ kũnga kĩ? Ũcio nĩ ũndũ tũcaũ tũtũ twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai na hatirĩ handũ tũrarutĩtwo. O ũguo no taguo andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na moĩ Ngai na metĩtwo nĩ Ngai na metirwo maũndũ ma Ngai mekũhotithio atĩ matingĩthiĩ kuoga ng'ombe ĩngĩ, matingĩthiĩ kuoga kwa ibilisi, mathiaga kwĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Ngai arotũteithia kũmenya kĩndũ kĩrĩa authentic kana kũmenya kĩndũ kĩrĩa kiumanĩte na kwĩ Ngai, nĩ tondũ we ũkamenya maũndũ macio nĩ tũgũkorwo twĩ raini-inĩ. Kĩndũ gĩothe ndĩrahunjia nĩ kĩega, no andũ mendaga kuuga atĩ nĩ mekũrathimwo. Na no nĩ mũkũrathimwo na mũhote kũrathimwo mũcoke inyuothe mwĩke atĩa? Mũkora. Na ti bata wa wĩgwatĩre thĩ ĩno. Jesũ atũũria atĩrĩrĩ, ũngĩgunĩka nakĩ? Ũngĩka atĩa? Ũngĩgwatĩra thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku, yet ũrwo nĩ muoyo waku. Na hau nĩho tũrarĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende ũrathimwo, ona ngũrutĩra ũkũhota kwenja gwĩka maũndũ maya na maya na wone mbeca we. No ũguo ũreka na wĩke atĩa? No ũtũme wĩke atĩa? Ũkorwo nĩ muoyo wa na Jesũ nĩ ũgatũũririe. Ũngĩkĩgunĩka nakĩ? Ũngĩgwatĩra thĩ ĩno yothe ũcoke ũrwo nĩ muoyo waku. Reke tũhoe. Ngai mwega nĩ mũtugi twakũgoca, twakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩgũtĩrĩ muoyo. Acio mothe mathikĩrĩria nĩ tũndũ kũmahe roho waku ũcio kĩmũrĩ kĩega, nĩgetha gatũhotithia kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũraria na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria nĩ tondũ wa ũũgĩ wake, kana hĩndĩ ĩrĩa ibilisi arahũthĩra andũ nĩgetha atuurie mbũri ciaku Ngai na ng'ondu ciaku. Ĩtĩkĩra gũtũhotithia kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũũkĩte gũtũteithia nĩgetha tũtikanae gũkũhingĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra waku thĩinĩ witũ kana mĩciĩ itũ kana thĩinĩ wa kanitha witũ kana kũrĩa mwathani ũtũmĩte kũruta wĩra waku Ngai. Rathima wĩra wa ndungata ciaku ona kũrĩa guothe mathiaga, ũngĩtuĩka tu wa kũmahotithia ona ũmendithie kwĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, ona mwathani ũmahotithie kũigua mũgambo waku. Rathima andũ aku Ngai, ona arĩa mena mathĩna, ona arĩa mwathani marũarĩte, ndwari ingĩ mwathani citangĩhota kũgweterwo handũ ta ha Ngai, ona meciria, ona ngoro, ona mwĩrĩ. Tũkamũhoera wega mũtugi waku Ngai. Mwathani wĩtagwo Jehova Rafa, nĩ tondũ nĩ ũhonagia mĩrimũ yothe. Honia ndungata ciaku Ngai, ona arĩa mararĩra nĩ tondũ wa ciana ciao na athuri ao na atumia ao ona aciari ao na arĩa marĩ raini, ũngĩririkana ndungata ciaku Mwathani cigĩita maithori.
Ugana maithori mao mwathani wa iguru ona metike wi Zayuni. Itikira mwathani gutarora maitho maku maritha. Itikira mwathani tuteithie na ututongorie ureke kiuga mwathani gituike ta tawa maguru-ini maku maitu Ngai ati nitwithigara mutikai kana tunoge kana tugwe. Rĩu wega nĩ tondũ wa mahinda maya ona tondũ wa gĩkĩrĩ muoyo ũteithie mwathani tutikanae ũtungata ciaku acio wa Jerusalemu acio watũmĩire ndungata ciaku magĩciũraga magĩciĩra atĩ nĩwe maratungatĩra. Ũteithie mwathani kũmenya hĩndĩ mwathani watũmĩra ndungata ciaku ona hĩndĩ ũraruta wĩra nĩgetha mwathani tũgũikara kũringana na ũrĩa mwathani kĩũkĩngĩra tũikare. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩtũcoke ngatho. Amen. Wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendo wa Ngai nĩ ũgũtũmĩra Roho Mũtheru gũtũmĩra gũcinda tene na tene. Amen. Ngai mũrathime na mwĩke wega na mwendithie gũikara ta kiugo gĩake. Amen.